Mbĩtĩka ciĩ ngumo cia rugby cia Masaku Sevens nĩ hĩndĩ cinyitĩte thing'a kaunti-inĩ ya Machakos. Ngucanio iria ithiaga na mbere kĩharo-inĩ ciĩ ngumo, no mĩhang'o ya nja wa kĩharo nĩyo ĩ ngumo makĩria. Ũtukũ wa ira, maobithaa a borithi manyitanĩire na maobithaa kuma rũhonge rwa gũthaitĩra ũgitĩri barabara-inĩ marambĩkire kambĩ yao barabara-inĩ ya Mombasa kũgeria kweheria barabara-inĩ andũ arĩa maratwarithagia ngari mũgarũ na watho maumĩte kwĩrorera mbĩtĩka cia Masaku Sevens na kambĩ yao ndĩrarĩ ya tũhũ. Eh. Huu gari mwenye amekuja hivi ndo amekuja hivi. Sasa mimi nikaenda hivi. Amekuja hivi ukaenda hivi. Eh. Makĩria ya matereba 20 maranyitirwo manyuĩte njohi na indo ingĩ cingĩhĩngĩca matua ma ndereba barabara-inĩ. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ maracemania na guoko kũraihu kwa watho. Limit is 0.35. So anything above 0.35, you're not fit to drive. So Just wait, just wait. What's your limit? 0.5. Mbere ya makinyĩte harĩa birigiceni iratwarithagĩrio na mbere nĩ kũra angĩ maroraga thutha wa kũrehe mĩtino. Sisi tuko tunatembea, sio tuna fare. Hatuna fare ya kulipa hadi huku. Tukaamua tutembee. Huyu jamaa ana overlap. Anakuja kukata anakuja kugonga mtu. Hata afadhali angesimama tuelewane na yeye. Birigiceni ĩno gũtirĩ mũndũ ĩratigaga nja nginya atwarithia bodaboda. Matereba arĩa matararĩ na mahĩtia ma njohi mararĩ na mahĩtia mangĩ. Gũkua andũ makĩria ya ũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie. Operation is mainly targeting the area because this weekend there is an influx of visitors due to the ongoing Sevens tournament. There was an accident that was involving a driver who was above the limit 0.60, and also we had another accident of a driver who overlapped and he knocked a pedestrian. We have rushed the pedestrian to the hospital and we have booked the driver. Maobithaa a borithi maugĩte atĩ mũngũrũrio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere kũgeria kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa yumagĩra rĩrĩa kwĩna mbĩtĩka cia Masaku Sevens. Mbĩtĩka icio cikũrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.